Nĩ mũingĩ wa matura ma Misiri na Karachi Limuru matongoretio nĩ MCA wao Paul Macharia magĩtarĩria gĩkeno thutha wa gwakĩrwo barabara ya mbere ya rami mwena ũcio. Mũingĩ ũyũ ugĩte matũrĩte na mĩtangĩko mĩingĩ ya barabara ona thengia wao gũkorwo makuhĩrĩirie taũni ya Limuru, ĩndĩ rĩu nĩ maririkanĩtwo. Tene hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ gũkũ ũngĩagwĩtire Islam kana ũngĩonire gũkũ ndũngĩonire kũndũ ũngĩikara, ona mĩthiĩre ya gũkũ yarĩ na thĩna. Wa mbere nĩ twokire tũkĩamba tũkĩgĩa na matawa na gũcoka rĩu ningĩ nĩkuo kũu gũthiĩte gũgarũrĩtwo nginya ihinda rĩrĩ rĩu tũrekĩrĩrwo rami. Ũguo nĩ tũthiĩte tũcenjetie itũra rĩrĩ na nĩ rĩcenjetie wega, na rĩu ona mburoti nĩ ikũgĩa goro nĩ tondũ mũikarĩre wa gũkũ na kuoneka gwa gũkũ nĩ kwambĩrĩria kuoneka. Kũringana na abithaa mũnene rũhonge-inĩ rwa waki wa nyũmba na barabara thirikari-inĩ ya Kiambu Daniel Njenga, oigĩte thirikari ya Kiambu ĩranyitanĩra na bengi ya World Bank gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ũmwe bara ĩno ĩgũcenjia nĩ atĩ andũ a gũkũ nĩ matũrĩte mahinda manene mũno makĩgiana na ndoro biacara, na nĩ njũĩ nĩ ũrona andũ a gũkũ nĩ andũ a kũruta biacara na magakorwo biacara ciao itirathiĩ na speed ĩrĩa mangĩenda, atĩ mũtumia athiĩ kũrĩa thoko no nginya arĩ korwo na wĩra mũingĩ mũno wa kũrehe mĩrigo yake. Na ũguo ũndũ ũrĩa wekĩka no gwĩkĩka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ andũ a itũra rĩa Misiri ũhoro wa biacara ciao nĩ marĩrutaga raithi. Mũndũ wĩna nyũmba ya gũkombora nĩ arĩonaga nginya andũ a gũikara tondũ andũ mendaga gũikara handũ hatheru, na rĩu mũndũ wĩna rentals gũkũ nĩ akũgĩa na ũndũ wa gũkorwo atĩ nyũmba ciake nĩ ikuona aikari. Oho aikari aya nĩ megũkorwo magĩkĩrĩrwo matawa ma barabara ma solar onamo magĩkinyanĩrio rungu rwa ũnyitanĩri ũcio. Itũra rĩrĩ nĩ rĩgũkũra nĩ ũndũ wa bara ĩno gũthondekwo, nĩ tũrehoka gũkũ nĩ gũkũhingũka na biacara nĩ ikũhingũka na mawĩra nĩ megũkũra. Ona mĩthiĩre kuma gũkũ Misiri nginya Limuru kũrakoragwo kwĩna thĩna mũno tondũ rĩngĩ nĩ kurire, bara nĩ itwĩkire na ũtenderũ mũnene na gũkinya Limuru gũgakorwo kwĩna thĩna mũno. No nĩ tondũ wa bara ĩno kũhingũka rĩ, tũrehoka na ngari Nissan tukutuku nĩ irĩhotaga kwambata gũkũ Misiri na Karachi. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũreka nĩ tũrekĩra matawa 75 bara ĩno. Ũguo twarĩkia wĩra ũyũ nĩ tũgwĩkĩra matawa 75 nĩguo tuone ũtukũ atĩ mũraruta biacara yanyu hatarĩ mũndũ ũramũmakia kana mũtarĩ na thĩna wa gwĩtigĩra insecurity. Ũngĩrora barabara ĩno mwena ũyũ nĩ ũrona hena drainage tũthondekete wega mũno nĩguo to make sure maĩ nĩ meherio bara ĩno nĩguo tuĩke bara ĩno nĩ gũikara kahinda karaihu. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.